nitokira muthenya wa umuthe tugitetea haki yetu tutirehetwo na nituroria thirikari iturihe mieri itatu rihite cause we are suffering na ona mangihota matuthondekere contract itu na matuongerere mushara nyumba randirodi uhithanaga nake ugiciria ati randirodi ndarakonaga kwira wathiku ndurehe mbeca ciakwa na ni uthiaga wira o muthenya we ona we korwo ni urathia wira o muthenya ri ungicokia kiuria kiu atia. Mateta ma aruti wira aya mokite o riri ndereti ya kuhagura CEC wa ugima wa mwiri guku Nyandarua niwe Ndagitari Zakayo Kariuki itanyitwo gucirirwo bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua kumana na kiria ajumbe bunge-ini iyo maugite ni kuhotoma kwa motungata ruhonge-ini rwa urigitani Nyandarua. Mieri iyo itatu na ni matwirite tumahe wiki igiri matwirite tumahe wiki igiri ni makwetha solution nona riu ni maracokire riu ni mweri ungi mweru na gutire solution marehete ni magututhikiria. Muikariri gite wa kamiti ya maundu megie ugima wa mwiri bunge-ini ya Nyandarua uria no MCA wa Gibibiri Paul Ngeshe akiariria aruti wira acio augite ndereti ya kuhagura CEC Kariuki yaga kuhituka ni kuhutia na njira nene ukinyaniria wa motungata ruhonge-ini ruru tondu ino ni JM thina uyu uri thiini wa engineer uri thiini wa Chamata uri thiini wa Ndaragwa uri thiini kundu guothe na riria twauga angikorwo andu aya matikurihwo ni kuri mundu ubati kuinuka mucii ri nie ndirona kwina thina angikorwo ekuinuka na mbia cioneke ri nicioneke na koguo andu aya ni maheo kihoto kiao na niguo riri Nyandarua tuhote kuga ni turabadilisha riria unengerire amaitu aya ababa aya mehaha ukamanengera mbeca ciao. Ngeshe atariria ati gugituka muthenya wa kiumia MCAs 29 niyo mekirite kirore kunyita mbaru ndereti ya kuhagura Kariuki indi muthenya wa keri kiroko amwe ao maragaruruka na kumururuka nja wa cikaro cia bunge. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkalao kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Thegi Simon Gure ni ripoti tukiwa Nyandarua turore kaunti ya Kajiado kuria gikundi kia Hope Mayan o hamwe na kanitha wa Free Pentecost ni nyitanire guthomithia atumia a ndigwa kaunti ya Kajiado iguru ria ihoto ciao riria makwirwo ni athuri ao. Atumia kaige ni kuingatwo maingatagwo riria athuri ao makwa undu uria utheremagia ukia na oho ciana ciao ikaga gukura na njira nugiriru. Aya ni atumia ndigwa kaunti-ini ya Kajiado makiina na gukungwira kugaruruka kwa miturire yao ona thutha wao gutigwo ni athuri ao. Ona gutuika maundu ni marathi macenjetie riria athuri ao makua ni kuingatwo maingatagwo micii undu uria uhanikaga nginya nduriri-ini ingi undu uria wonanitie kwa gwikirirwo kwa ihoto cia atumia ndigwa. Nilikuwa nafanya biashara tukiwa na mume wangu, lakini wakati aliondoka nikaingililiwa na familia ya kwamba nitoke pale town niende nyumbani, nisikae town, nitakuwa mkora, nitakuwa nafanya vitu ambaye ifai. Lakini nilijaribu kusimama na uamuzi wangu na bado ninaendelea na ile biashara yangu, bado ninakaa pale town na bado sijaondoka kwa ile boma. Niko pale na watoto wangu wameendelea kuwa na wanasoma. Ule ambaye alikuwa na miaka 4 sasa ako form 3. Riria atumia aya matherema magwetanagio na mitugo ya urathoni makioneka ta matangihota kwirugamirira na gwikuria o ene. Tunapitia hayo ambaye ni kutoonekana kama watu katika jamii. Yaani hata ukivaa nguo mzuri mtu anasema labda alinunuliwa na mume wangu, labda alinunuliwa na mtu, yani mtu mwingine tu. Hata ukionekana ukifanya kitu mzuri pale ama ukifanya, wanaona labda wewe unafanya kwa sababu hauna mume. Lakini kulingana na vile sasa dunia vile pia imeenda, tumeanza kujielewa na tunataka tuendelee kuinuliwa. Maya no momo mama undu maria matumite ikuri itari cia githirikari na nginya kanitha kunyita itemi ria kumagitira na kumahe githomo kia ihoto ciao. Mama wajane Masaini hawajui haki zao, hata haki za kibinadamu hawazifahamu. Lakini ndio tumekuja leo kuhamasisha kupitia Hope Mayan Organization na Free Pentecost Fellowship in Kenya. Tumekuja kuwahamasisha ili waweze kujua haki zao kama wajane, ili wanapopitia changamoto hizo wanajua pia ni wapi ambapo wanastahili kwenda ili
wapate haki zao. Na wenye wamepitia tutajaribu kuwasaidia, na every step yenye watamake tutakuwa na wao, kuwa empower, kuwaonyesha business opportunities, kuwa train na kuwahamasisha wasikuwe victimized na wapate pia matumaini ya maisha. Kuhitokera ikundi itiganite, atumia aya maraheo githomo gia kwanjia biashara, kwanjia urimi na nginya ureithi iguru ria kumenyithio iguru ria ihoto ciao. Kikundi cha kwanza ni cha wasichana, kuzuia wasichana kutoka shuleni kwa sababu ya ukeketaji na kwa sababu ya mimba za mapema na ndoa za mapema. Na pia kikundi cha pili ni cha watoto, tuna shule ambaye watoto wanakuja shuleni wanasoma hapo. Alafu kikundi cha tatu ni hiki cha wajane. Tunajaribu kukua pia na wao ili kuwazuia kunyang'anywa mali yao katika hali ya kuteswa. Tunajaribu kusimama na wao kuwaelimisha haki zao. Ukoretwo uri wira muritu kugarura mwiciririe wa andu makurire gutari na ihoto cia atumia na airetu, amwe makiaga guthomithio na mweke ucio kuoyo ni ciana cia tohi. Wito wangu kwa viongozi ni kwamba tuwasaidie wamama hao kuelewa haki zao, maana haki ni wa kila mmoja. Kwa hivyo wasiwanyanyase, ila kwamba washike mkono, wawatetee, wawasaidie pia na wao kuinuka. Wamama wajane wamewekwa kwa mpango ya kupata pesa kidogo ya kujisaidia. Pia katika locations ambazo tunasimamia tumewahusisha kwa uongozi. Tumewahusisha ili wasione ya kwamba ni watu wameachwa nyuma. Uhoro wa kiahani ati atumia makwirwo ni kuingatwo maigatagwo kuria mahikite, no riria athuri makwirwo makaiguirwo tha na kurio mahikanie ringi niguo matige guikara na ihoru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Thegio Muriuki ni riboti. Tugithi na mbere mũmbunge wa Baringo North uria no ũmwe wa mbunge kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna nĩ orĩtie Akenya meharĩria kũgerera ihinda iritũ na nĩ thutha wa kũregana na watho wa kĩgĩna. Akĩarĩria itũũra-inĩ rĩa Kamaigol hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko, Joseph Makilab athing'ĩrĩirie atĩ watho wa kĩgĩna nĩ watanyĩte kũhotithia wandĩkani wa arutani a DSS kwandĩka wĩra atungati a arwaru o hamwe na gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge wa Baringo ya Rugongo nĩ orĩtie Akenya meharĩrie kĩmeciria kũhĩtũkĩra moritũ makĩria thutha wa kũregana na watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrarongoreirie gũteithĩrĩria thirikari kuona mbeca cia mahũthĩro mayo. Augĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere ciaya gwĩkururia kuona thirikari nĩ igomeirwo nĩ mũrigo mũnene wa kũrĩha ngombo. Sasa hiyo ndio hasara yake. So kumaanisha pesa ya CSS out, pesa ya kuajiri walimu out, pesa ya hii UHC out. Tayari deni ambayo Uhuru Kenyatta aliwacha ilikuwa 10.4 trillion. Ile Uhuru Kenyatta aliwacha. Sasa ukiongeza na hii na ile tumeomba inaelekea trilioni 13. Nani atalipa? Oroho, Joseph Makilap ni amenereirie mirurungano ya ayuthi iria augite ni cenjetie na gutuika ya uthukangia. Kuringana nake, ni kuri njama ya kuhamurithia thirikari kuma wathanini, kuona president ni ateanĩirie watho wa kĩgĩna uria watumaga mbeũ njithi marurungane. Sasa kama rais amesema tuongee, kwa nini unakataa kuongea? Tumewacha finance bill tumetuba, kwa nini uko barabara? Siku unamaanisha kuna kitu? Hii kitu kuna watu ambao wanafanya njama ya kupindua hii serikali pile walijaribu ya Moi 1982. Atongoria ni marutite ritana kuri mbeũ njithi maregane na uthukangia wa indo cia muingi na kuregana na aria marenda kwagithia bũrũri thayu. Kuna kitu inaitwa radicalization of youth. Na kuna vijana wamekuwa radicalized. Mtu anasema anatafuta haki lakini anachomea watu wengine vitu yao. Na mtu anaingia mpaka parliament anachoma parliament. Hiyo si haki. Sasa leo unatafuta haki, chunga haki ya mtu mwingine. Tafadhali vijana wetu, tusitumike kuharibu Kenya hii. Hii Kenya ikishika moto akangai itakuwa ni vigumu kurutisha. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjeri wa Mwangi.
Thegio wa Jerry wa Mwangi riboti yo tugithi na mbere ngwatanĩro ya Azimio ni yathĩte atongoria ao arĩa mongereirwo mĩcara nĩ commission ya gũthũrima marĩhi ma aruti wĩra wa thirikari maregane na mũbango ũyũ. Ngwatanĩro ĩno no yũrĩtie mbunge ĩhanyũkie mũtaratara wa kũgathĩka commission ya IEBC nĩguo ĩhote kũrutũrũra amemba ao arĩa mekĩrĩire kura mendekithia ma watho wa kĩgĩna mweri wa kĩgĩna. Kenyans have had enough of Ruto and are demanding that #Ruto must go today, not tomorrow. To expedite the people's wishes, Azimio demands that the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2024 be immediately signed into law. We are aware that this bill has been sitting on Ruto's desk for days now, and the Kenya Kwanza dictatorship is reluctant to sign it into law. It would be insensitive for us as members of parliament to accept any purported salary increment amidst the rage that is out there. As a matter of fact, again, I want you to go on record that I, together with my deputy, Honorable Mbui, have rejected in totality the purported salary increment by the SRC. Or Generation Z were being financed by their parents. Bus fare, pesa ya kunywa chai, pesa ya kurudi nyumbani, bundles, that is the financing that was being done by parents. So if you are looking for who was financing, go for the parents. Stop scapegoating and stop hiring goons. Tugithie na mbere thirikari ya kaunti ya Wajir ni yandĩkĩte afitha ũrigitani makĩria ma 200 mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, na rĩu afitha aya namba ya afitha ya rĩu ĩkinyĩte 936. O afitha 1,197 a ũrigiti matũũra-inĩ nĩ mahetwo thimũ na indo ingĩ cia kũmateithĩrĩria gũkinyia tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi augĩte ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio. We have recruited 10 new doctors and over 200 nurses. You know, we are partnering with the national government in the issue of the county, what are they called, community health promoters, where we have kitted over 1,197. A lot more needs to be done. We are investing close to 40% of our budget in Nao arĩmi a kahũa kuma gĩcigo kĩa Mount Elgon kaunti-inĩ ya Bungoma magaya gũkorwo na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa kũheo mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma kahũa ũrĩa ũrongoreirie kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrutĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa thogora ya kahũa Rispa Ndung'u ũrĩa orĩtie arĩmi kũhĩmbĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa marĩhi. Arĩmi a kahũa kuma gĩcigo kĩa Mount Elgon kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ mahinyĩrĩirio gũtwaraga kahũa ga kũigana hamwe na karĩa ga gĩkĩro kĩa igũrũ thĩinĩ wa thothaitĩ ciao nĩguo kũmahotithia kwamũkĩra marĩhi ma igũrũ na kwĩgwatĩra umithio kuma ũrĩmi-inĩ wao. Saa hizi pesa kahawa ikiuzwa inawekwa kwa DSS ambayo inaitwa Direct Settlement System. Kwa hivyo ikishawekwa hapo charges zinatolewa na baada ya hiyo dollars zinawekwa kwa akaunti ya society. Akiaria thutha wa kĩgomano kĩrĩa kĩrete hamwe arĩmi a thothaitĩ itanyĩire 21 kuma gĩcigo gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa thoko ya kahũa Nairobi Rispa Ndung'u augĩte atĩ kũhĩtũkĩra mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma kahũa, arĩmi marĩ na mweke wa kuongerera umithio wao kũhĩtũkĩra wendia wa kahũa ga gĩkĩro kĩa igũrũ thogora-inĩ ya kahũa. Mambo ya bei, it's about two things: quantity and price. Now what determines the price is the quality of the coffee. Kwa hivyo mengi yanaweza semwa kuhusu the expected prices etc, lakini vile naweza ambia wakulima ni now is like a new dawn. Nguvu imepewa the farmers, the growers. No na kũrĩ ũguo nĩ ũrĩtie arĩmi kũgĩa na wetereri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mogarũrũku marathiĩ na mbere gũkinyanĩrio watho-inĩ nĩguo kũmandandũrĩra mĩeke yao ya kũgunĩka na ũrĩmi wa kahũa. If you want to have an improved income, an improved revenue katika biashara ya kilimo ya kahawa,
focus on two things, quantity and quality. Obviously, that will lead to a good price discovered at the Nairobi Coffee Exchange, and that will be a good revenue for the farmers. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mũhĩa wa Nyoike. Thengio Mũhĩa wa Nyoike nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a itũra rĩa Ngoswani kaunti-inĩ ya Narok nĩ marũrũnganĩte magĩkũmithia ciĩko cia mũnini wa cibũ wao ũrĩa marekwĩra wĩgwatĩire mũgũnda wa ĩka 30 wa thukuru wa airĩtu wa Ngoswani. Marũrũnganĩte kuona arutwo nĩ macokereirie tamu ya kerĩ ya mwaka ũyũ. Rĩrĩ ndeto ĩno ĩhĩrĩirie ta ũrĩa Waithĩra wa Ndwati aratarĩria. Makiaria na andĩki a mohoro aikari a mwena ũyũ wa Ekiu Ngoswai Narok ithũĩro maugĩte ciigana nĩ ciigana nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gĩko kĩa mũnini wa cibũ kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa ĩka 30 kĩa mũgũnda wa thukuru wa airĩtu wa Ngoswai, ũndũ ũrĩa makumithĩtie na njĩra nene makiuga nĩ aragarara watho o rĩrĩa arutwo macokereirie kũrĩkĩrĩria tamu ya kerĩ ya mwaka ũyũ. Kuhusiana na Assistant Chief Moses wa Ekiu Sublocation ambaye amenyakua shule ya Ngoswani Girls Secondary School ekari 30 ambayo tumepewa na group branch ya Majimoto, na title deed tumepea Ngoswani principal and the director of education Narok South. Na tulipo hand over the title deeds, the area chief akakuja na kisu kuthreaten kuchukua ardhi ya shule na lazima. Ndio tumeamua kwenda kwa DCC, tumereport, tumechukua OB na hakuna njia yoyote ambaye imechukuliwa. Ari umwe gatagati ka andũ makĩria ma 300 arĩa mahamũrithĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa mwena ũyũ kuma mũgũnda-inĩ wa thukuru ũrĩa wahetwo mũingĩ. James Cole augĩte ũũ ti kĩhoto kuona aingĩ ao rĩu matirĩ na ũikaro thutha wao kuhamũrithio kuma cikaro ciao ni mũnini wa cibũ. Mr. Taek alisunguka hii area kufuruka watu. Ako na shamba yake, na kama yeye ajui ako na shamba yake, tuko na surveyors, tunaenda kupimia yeye kulingana na kila mtu imepewa equal. Kwa nini yeye anataka kuongeza hiyo shamba ya watoto alafu anapendua hiyo shamba kuhamisha watu 300 ambaye hiyo watu shamba yao iko conservancy, na Mr. Mayuna alipea hiyo watu hiyo shamba ya conservancy ndio apate mahali pa kuishi. Mwena-inĩ wake mũnini wa cibũ mwena ũyũ Moses Ole Taek nĩ areganĩte na riboti ya kwĩrĩkana nĩ kwĩgwatĩra egwatĩire mũgũnda wa thukuru, akiuga we aragitĩra mũgũnda wa mũingĩ na nĩ aranĩire na honge itiganĩte harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa ng'ũndũ ĩno ndĩkegwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Lakini sisi ile kitu tulikuja kuona ila Nywak wamekuwa wanyakuzi wa ardhi ambao walitumika na former chairman kunyakua shamba ya shule, akakatakata into plots, aka-allocate political supporters, ambaye ni kitu ambayo tulipinga kabisa. Mimi nimekataa nayo, maana hii ni public utility ambaye ni kesho mzuri ya watoto wetu. Ngeribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Thengio Waithĩra nĩ riboti ĩyo, na ihinda rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria na mangĩ maingĩ. Gatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Na rĩu tũkĩrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩrĩ mwaka mwerũ wa kĩgĩna wambĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Kĩgĩna kĩa ũkũria kaunti-inĩ ya Murang'a kĩrĩa gĩthukagĩrwo MCAs nĩ kĩongereirwo nginyagia ciringi mirioni 735. Ni ũhoro MCA a Murang'a maugĩte ũkũmahotithia kũhingũra matũra ona makĩria, naguo mũingĩ wa mwena ũcio ũgĩtanya kuona umithio wa kĩgĩna kĩu. Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a nĩwe twarĩrĩirie riboti ĩno. Kũringana na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a nĩwe Kibe Wasarĩ, kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere wa matũra mwaka ũyũ wa kĩgĩna nĩ kĩimbaibĩte gũkĩringithanio na mwaka mũthiru. Thĩinĩ wa mwaka wa 2024-2025 nĩ tũigĩte kĩgĩna kĩa mirioni 735 iria cigũkorwo nĩcio cia community projects kana ward development fund iria ĩgũkorwo ĩgũteithĩrĩria MCAs kũgerera wabici ya gavana
gukorwo tugiukiria matura maitu thiini wa gwaka barabara na gwaka irathi cia nathari na gwaka darasa. Nĩ ũhoro ũgathĩrĩirio nĩ aikari kaunti-inĩ ĩno makiuga thirikari cia matũũra ciagĩrĩirwo kũnyihia mahũthĩro na kuongerera mbeca cia ũkũria. Tuongererwo ka budget kangĩ tondũ nakorwo no karami tũkĩnyorokerio rĩu ningĩ haha igũrũ rĩ na ĩrĩa harĩa rũgongo nayo tũnyorokerio hau igũrũ rĩ no tũiguage o tũkenete. Marĩtie o hĩndĩ ya ũhingũri wa barabara ya mwena wa Kĩrigithũ Ithirũ Kandara. Arĩa magũraga iria imagĩrio harĩa bara. Ugu wagone marigo matemwo wĩra warĩ mũnene mũno no mũhaka wandĩkane arĩa magũra marigo maragũraga matema makoimeria harĩa bara ugu kabara kabuo mũrona gathondeketwo nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa MCA witũ. Ndathondeka barabara ĩno ya kuma Hanjũkĩ gũthiĩ kũrĩa Gaciĩ na ndathondeka bara ya kũrĩa ũguo Rũrigi na kũrĩa Kamunyaka na kũrĩa ũguo Gakarara itũra rĩa Hoi na Gakarara primary hau thutha na itura rĩa Sunset. Ndanago haha nĩ tondũ bara ĩno nĩ ĩrarĩ njũru mũno, nĩ ĩrarĩ na marima, nĩ ĩrarĩ ndenderũ mũno. Atho ici ithuĩ andũ a boda boda nĩ tũkenete nĩ tondũ wa bara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thegio Joseph Wachira nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ matanyihĩire 2,900 na arĩa nĩ ethari a mbara cia kĩndũrĩrĩ kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia mahũrĩte kambĩ kanitha-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Ruiru thutha wa gwĩthara kuma kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Kakuma kaunti-inĩ ya Turkana kũrĩa marauga maratharĩkĩirwo nĩ rũrĩrĩ rwa Nuer kuma bũrũri wa Sudan ya mũhuro, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte methare. Mwandĩki witũ Moses Ngige mwena ũcio wa Ruiru na rĩu nĩ tũnyitanĩire nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atutarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana mwena ũcio. Ngige, angĩkorwo nĩ ũranyita na njĩra ĩgwete, mwaro nĩ waku. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni uri ku mwena wa studio nie ndego ku mwena wa Watalam Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu na thĩinĩ wa kanitha ũmwe ũrĩa kwĩna ethari abgwe ethai abara kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia na arĩa makorirwo makĩũrĩra kambĩ-inĩ ya Dadaab mwaka wa 2004 magĩcoka ningĩ magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kakuma kaunti-inĩ ya Turkana. Kũu ningĩ maranjĩra atĩ marahũrirwo mũno gatagatĩ-inĩ ka mweri ũcio ũrathirire wa gatandatũ na maretharĩra mwena ũyũ wa Ruiru. No nyende twaranĩrie nao, no nyende na tũkwaria rũthiomi rwa gĩthũngũ kidogo nĩ tũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa megũkorwo makiuga. Ningetaka labda we start by introducing yourself, tell us what happened on that particular day and just paint us a picture of what happened and who are these people who attacked you. Okay, my name is Jonah Ojuok Akwai. So what happened to us, it was on day 20 in Kalabie. So during the celebration of World Refugee Day, then we were attacked by Nuer community. So it began between two people. The fight was there. Then it was a bit people tried to solve it. But from the 24, 25 up to date, then there was serious attack on us, and many people were killed, and many people were also injured. That's why we are now in Ruiru. Was that reported, and what was the response? Yeah, it was reported to the government of Kenya, and then the government intervened. But the problem, the police force who was there is like the number was few compared to the number of the population. So even if the government tried their best to make sure that the situation is being brought under the control, it was not successful. So they would tell us to go back home, that there would be peace, but at night these people would come again and attack us. So that was what happened, even now. That's how you found yourself here? Yeah, of course, that's why we are here. Okay, thank you so much. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV gũkũ kwĩna ciana, kwĩna atumia, kwĩna arũme na ciana ici nĩ ibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ thukuru, citirathiĩ thukuru, irio maranjĩra gũtirĩ cia kũigana, cioro iria ciĩ gũkũ nĩ 2 tu na ndĩrona kwĩna andũ makĩria ya 2,700. No nyende twaranĩrie na mũtumia wĩ haha. Kindly introduce yourself. What do you need most here in this camp? Yeah, my name is Chanwangos. I'm just come from Kalobie. Now today I'm here in Ruiru town. There's something I need now from the government and UNICEF. We need place where we can sit peacefully. That's why today we are here now in Ruiru Anyuak Church. How is the situation in this camp, in this particular camp in Ruiru, in a church? Particular problem now in the church here, people that was crowned here, a lot of people that are here, children that are sleeping down, even old women, the people who was injured they are here. There's no way they can sleep in mosquito here like you see now. There is no hours here, so there's no health facility here. Some people they're sick with the malaria right now while I'm talking now. There's no way they can move outside to get medicine or the health facility now, right now when I'm talking now here. Do you have enough food, water?
We don't have enough food and water. Like you see now, we're just drinking this water now from the ground down now here. So there's no water. Like you see people now, they need water. But there's no water now. Right now I'm talking now here. What do you tell the United Nations, the UNICEF, the Kenyan government, Red Cross? Yeah, I'm just want to tell you, listen now, and right I'm talking now, we need protection us now here to come to protect us in the Red Cross. We need the Red Cross to come here to help people, the people who are sick here. We need to be protected to look for us. We can sit peacefully where there is nowhere from South Sudan. That's why I need not to become here. All right, thank you so much. Kate Muthoni, uguo niguo maundu makihana ni turakihoya urekeri kuri mwiroreri wa Inoro TV tondu gutikire mundu ngikiaria gikuyu haha na tureregerera ati arugamiriri a thirikari kuma mwena uyu wa Ruiru nimegukoma magikinya na tuona twakiaraniria nao no tugwithii na mbere na gukimwenyithia mwiroreri wa Inoro TV maundu ria megukoma makihana mwena uyu ende kwa ihinda riri njokie mwaro ino ni ceceni ya Inoro TV Ruiru na nie njitagwo Moses Ngige. Thenge muno Moses Ngige ni ukorwo maitho maitu mwena ucio na nturona na githungu nae ni utaukitwo no tugithi na mbere mwiroreri irita njira ya gwikuria muturire-ini gikundi kimwe kia mbeu njithi kuma mwena wa Tembere Mwea county ya Kirinyaga makoretwo makirithia ngurwe iria ikoretwo ikimahe mbeca miri itandatu mihituku niguo mbeu njithi 20 manyitanire na guthondeka gikundi kia andu kiria gikoretwo magikuria nakio kuria mathire kuri mutongoria wa kana MCA wao Peter Karinga na makimutariria kioneki kiao na ihinda riri ni marerahira matunda mega. Itora-ini ria Tembere gicigo-ini kia ubunge kia Mwea county ya Kirinyaga turacemania na gikundi giki kia mbeu njithi aria mieri itandatu mihituku mari na kioneki gia kurithia ngurwe mari hamwe no umuthi ni monete umithio. Kuringana na mutongoria wa gikundi giki kia Riverside aya ni mbeu njithi 20 aria magiite mwihoko wa kuona mieke ya mawira makinyitana na makigia na kioneki kia urithia wa ngurwe kiria matariria MCA wa ward ino Peter Karinga na agitikira kumanyitirira. Koguo tugikara tugi approach one of our local leaders uria ni the area MCA tukimupicture idea ya gikundi giki na kiona it's a good thing na agitugurira 6 pigs. Kama wugite umuthi uyu mari na ngurwe 6 iria igukorwo igiciarana na ni mambiririe kumatha kuma kuri ngurwe ici iria makoretwo magikomborithia kuri arimi aria marabatara ndume. In the meantime tubotete ku lease out ngurwe no kwina aria mararaga ngurwe ni moi awezi interbreed as in awezi breed ngurwe zako zenye lazima whether njamba ya anja nigetha ithi isavu ngurwe ici cia gwaku so we charge at least ngurwe moja 1000. Mwaura wa Kamau ni umwe wa mbeu njithi gikundi-ini giki akiuga hau kabere matirari na undu wa gwika na uguo makeingirania na maundu matagiriire no riu kugerera ngurwe ici ni monete umithio kuria maramukira mbeca makirongoreria kugacirithia makiria na mambiririe kwendia nyama cia ngurwe. Makiria twicirie undu uyu ni undu ni turona andu ni matuikite indo muno anake ni matuikite indo muno tugeciria tuhote gwika kaundu karia kangituma tukure na tukurie bururi witu handu ha guikara uguo. MCA wa ward ino Peter Karinga augite mbeu njithi ya matuikite kionereria kuri aria angi kumana na utheremu urimi-ini uyu wa ngurwe akiranira guthie na mbere kumanyitirira. Twina ni mambiririe project na project ino ni yao nie ni ngoma support na ni ngomongerera nginya ngurwe cingi ni ndirigwa nginya ni makite kiumba nona mena kiumba kiega muno haria. How we invest with them. Riu mbeu njithi aya ni maikitie ritana kuri atongoria angi kaunti-ini ya Kirinyaga kunyitirira mbeu njithi tabarira-ini cia kumaguna. Na no tukiona no wega turithie ngurwe tondu market iri ndiri available itikaga. Koguo na twarithia kira twarithia thoko ikuo. Koguo ni ithuĩ twitume turithie kira twarithia twatwara thoko mbeca ni tukuona tuhote gwikuria mena ngurani na ngurani. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwende wa Mugwero. Thegio Mwende ni riboti tugithi na mbere muingi na atongoria a ngathĩ itiganĩte ni mekinyĩte igongona-inĩ rĩa kũririkana mũtũrĩre wa mũteti o hamwe na mwonjoria wĩ gatũ James Maina Wanjigi kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi. Wanjigi ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa Kamũkũnji no ũrĩa wĩrĩga gũtungata ministry-inĩ itiganĩte atigire ngumo ya kwambatiria ikĩro cia thoko ya Gĩkomba na Jua Kali gũkũ Nairobi. Wanjigi akuire wa kana arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 92
na reke riu twikinyie mwena ucio tuthikiririe hanini maria marahanika igongona-ini riu. Then after a few days he'll come and tell me, Maria, Ramadhani no wahingura. Yeah, kwa nihingurite. Akimwira ndahingura Ramadhani. Then the quality of my husband, he would take the children to school in the morning, and I will get them in the evening, take them home. He used to leave money in a table, so that he was telling me, I have left money there, and that was his character. So that if you go to take the children from school, you feel petrol, because I don't want, if a kid gets sick, if a child gets sick, and you are taking him or her to the hospital, I don't want you wait at the petrol station filling the car. Is that good quality? Now, I don't know. Let me tell you, I don't know how I will start. I don't know how I will start this life without him calling me Maria, my dear, and me calling me Baba Wageshi. Feeding him. Thank you very much. That is our mother. Please give her a big clap. I'll take her. I'll take her. You'll take her. Okay, next for tributes. Give our mother a big clap again. Next for tributes, we have my sister's dad's daughters. Chinge. Hello, everybody. My name is Josephine Wangeshi Wanjigi Awori. That's what my ID reads. I'm the firstborn, as you have heard, and let me just read what I wrote with my hand and handwritten. And this is about a man I used to call my daddy. It's like a letter. Daddy, my dear daddy, I will always carry you in my heart. You're a big part of me, and you will always be. Therefore, because I carry you in my heart, I write this letter to you in the present tense. My heart is always with me, so you will always be present with me. Thank you for teaching and showing me love. Your eyes shine when you see me, and it's such a warm, warm, special feeling. Thank you for reminding me every time we saw you, Daddy, I love you, and you would always say, God loves us. And this is so true. God does love us. I'm grateful to God for the wisdom He gave you. I must remind you of that time I came running into your office to tell you that you must support me in forcing Maria, my daughter, to go back to school because she had refused to go back to university. I really thought and believed that you would support my decision in my panic. Instead, you looked at me straight in the eye with your wisdom eyes and told me, you know, Jinge, you can take a cow to the river, but you cannot. You cannot make that cow drink the water. Leave my granddaughter alone. I know she will go back to university in her own good timing. Maria actually went back to school as soon as it reopened. You are wise, Daddy. You have the gift of patience.
Mweroredi nitogothi na mbere kurumirira igongona riu niguo tukwire uria rigukorwo rigithie na mbere no nu tugithi na mbere na mohoro maitu igoti ria Naikuru niritiiritie cira uria ukoretwo githie na mbere kuria senator wa Uasin Gishu Jackson Mandago athitangitwo na ihitia ria kungumia ciringi bilioni 1 cia gutwara arutwo magathome nja ya bururi. Mucirithania Peter Ndege atiritie cira ucio thutha wa mwena wa athitangani kuga ni kuri na aira ana matanekinya mbere ya igoti. Ona kuhuana uguo mawakiri athitangwo ni mareganite na ihoya riu makiuga ni kuri na aira makiria ma 200 cira-ini ucio. Cira ucio ukagwetwo ringi tariki 12 mweri uyu wa gatandatu. I can't testify against His Excellency Mandago. Who among the three do you have a problem with? I don't have a problem with anybody. I have a problem with the minutes. I do therefore grant the prosecution adjournment and fix the matter for further hearing on 5 consecutive days, starting on 22nd of July to 26th of July. Now makiria ma ayuthi 200 kuma matura ma county cia Laikipia, Isiolo na Samburu ni magunikite na mathomo ma kothi itiganite cia moko iria itanyitwo kumateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ handũ ha kwĩhoka ũrĩithia wa mahiũ tu. Mathomo macio ni hamwe na wĩra wa kĩnyũthi, kũrama njuĩrĩ, kuruga o hamwe na maundu mangi. Ayuthi acio mahetwo mathomo maya ni gikundi kia NLT kuri na mwihoko wa kuhotithia anake aingĩ kuma ũndũire-inĩ mũhĩtũke nĩ mahinda wa ũici wa mahiũ. By way of ensuring that young people can have pathways now from these certificate trainings to continue their education by acquiring more certificates. Kwa hivyo pia tungeomba vijana wetu badala ya kumaliza form 4 ama kumaliza class 8 ama wengine hata wanatokea katikati na kujiona kwamba umekuwa mtu bure ama wengine wanaongoja kuandikwa kazi ya askari, sivyo kazi ya ukarani, wachukue nafasi hii kwa sababu serikali imewezesha kupitia kwa TVET waweze kujifunza kazi ya mikono. Ukitafuta kazi ya kufanya ni ngumu kufanya mpaka sasa hii. Nashukuru hiji nimepata certificate ya yenye nimesomea hii. Ni rahisi hata kupata kazi, hata kupata self employment, unaweza pika keki uuze upate faida. Nao ahũthĩri a barabara iria inyitithanagia matura ma Lamu na Mujini kaunti-inĩ ya Lamu ni matetete ni gũthũka gwa barabara ĩyo. Barabara ĩyo ĩkoragwo ĩhoketwo nĩ makiri ma ahũthĩri nginyagia a ngari nene ta trailer, no ĩiyũrĩte marima marĩa maratiga ahũthĩri na hathara nene ya ngari ciao gũtuĩka na mĩrigo gũcererwo gũkinya kũrĩa ĩratwarwo. Ahũthĩri aya maugĩte barabara ĩyo ĩkoretwo ĩgĩakwo icunjĩ imwe no igatuĩka ona mbere mĩhang'o ya gũmĩcokereria ĩrĩkĩrĩirio. Hii barabara kutoka ikatike sahi ni mwaka na shida ikikatika wanaweka mawe nao kuna delay pale, inatuharibia gari zingine ziko chini, kama gari ndogo zinapata shida, zinakwama hapo. Hata mara nyingine inabidi sasa kuwe na traffic jump hapo ndio watu wavurutwe. Kibiashara kwa sababu kulikuwa mwezi ulioisha kulikuwa kumejaa maji hapa. Kulikuwa pande wa mizigo ni shida, unakuja na boat unawekwa hapo mbele, unaacha gari, unafload mzigo kwa boat, unapeleka kwa gari nyingine, side ile nyingine, ndio unakuwa na delay. Upande wa transport kulikuwa na shida sana. Na barabara ni mbovu, magari hukwaruzwa kila wakati. So hata bei zetu sasa hivi zimepanda kidogo. Tumefinyilia wakazi wa Lamu lakini inabidi. So niombi kwa waziri mheshimiwa atutengenezee na sisi tutakuwa na nafuu kama wale wengine. Tulikuwa tutarajia kwa muda huu hii barabara iwe imeshatengenezwa, lakini hatuoni dalili yoyote kwamba inatengenezwa na hatujui mpaka lini itatengenezwa. Kwa hivyo tutaendelea kupata hasara na hatujui mpaka lini. Hii ni jambo la kusikitisha hakika.
Na rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Mũthako wa kabadi kwambĩrĩria mwaka ũkĩte nĩ ũgakuruhanio macindano-inĩ ma thukuru cia secondary arĩ ta njĩra ya ũkũria wa taranda makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ uge wa minista wa mathako Ababu na Mwamba ũrĩa wamũkĩrĩte ikombe cia ũhotani kuma kũrĩ timu ya bũrũri ĩrĩa wikendi through ya hotanire gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia Africa ikigutha Uganda na pointi cia 44 na 23 gũkũ Nairobi na makĩgata tigiti wa ngucanio cia World Cup iria igathakĩrwo Dubai mweri-inĩ wa Dithemba. Ababu akĩrĩra athaki aya kũrĩha marĩhi mao ma njoherera na gũkorwo magĩtugwo o ta ũrĩa arunao matugagwo rĩrĩa meka wega. Integrate kabadi in the school co-curricular ecosystem so that during the school games kabadi can also be a sport. That way we will spread the game across the country. You will build a formidable talent pipeline coming through all the way from the school ecosystem all the way to the national level, and so you'll have a continuous flow of talents from schools through to colleges, into clubs, and into the national ecosystem.